Muigana wa ciringi 7,000 nicio igukorwo ikirihwo kuri muonjoria aria mahutirio ni umomori wa ibanda hakuhi na thukuru wa University wa Mount Kenya mwena wa Thika. Watho uyu urutitwo ni gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi uria umenereirie ikinya ria kumomorwo kwa ibanda icio, akiuga gutiri watho tocio warutitwo na uguo onjoria cio ni megukorwo magiakirwo ibanda icio ringi. Gutire mundu orona umwe thini wa thirikari ya kaunti wina rutha rwa guthie guthukiria kana kuvunja indo cia mundu tondu ni arenda ehere haria arahurira biashara. Kwirikanite ibanda icio cia momorirwo kumana na gututhuka kwa murimu wa kolera kaunti-ini ino, gavana akiuga ni kungiari na mitaratara mikinyaniru mbere ya onjoria kuhamurithio. Magioka magikuwa indo makibunjanga ibanda, magikuwa indo na magithi nacio na magita irio, magikuwa matumbe, by the way makwire nginya cabaci ire twarugite makwire ciothe tuthikani kuria kana kumatwarire. Gutire hindi mundu arithia gwakara gwakwa tukwera megukite utuku kumomora katuria ici turithiaga muthenya tukera andu tukaiguithania naguo na andu aitu ndamera mutigathi gwaka ibanda tondu tinjitikirie tha ici mutigake mwathi mwaka ni murahikiana ni watho muraina hei watho gitio hindi ya murimu ndugathi kuruga tondu ina maaĩ matheru. Kuringana na Wamatangi ni hari bata muingi gukuruhanagio mihang'o-ini yothe thirikari ya kaunti iratanya gukinyaniria na makiria iria irahutia muikari ithenya-ini ria kumaumagirira matehariirie na gucungiriria aingi ao matare hathara. Na gwakinya ihinda ria kuga haria hararugirwo irio ihati kurugwo tondu hatire na maaĩ mangionekana twera andu aitu mungirwo tigai kuruga irio ri tigai kuruga. Onjoria ya ona gukiri uguo ni macoketie ngatho makiranira kurumirira mitaratara yothe iria mekuheo na makiria kuiga utheru wa gikiro kiria kiagiriire, kuria ningi mahoete thirikari ya kaunti gukorwo ikimakira ibanda ingi njeru ciikiro nginyaniru. Ticiare ya andu akuria riu andu akwendia nguo ni mari na mekorire me handu haceke muno. Twakena muno ni undu wa gavana ni atutambura na akiuga ni mari mahitia. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.